Mtu anajua anasaidia nĩ mwanake ũgarũrũkĩtwo nĩ mũtũrĩre na ũrĩ na kĩeha gĩa gũtiganĩrio nĩ arĩa arehokete no mamũteithĩrĩrie thutha wa kũgũmĩrwo nĩ marĩhi ma thibitarĩ ma ciringi 965. Bernard Korir acemanirie na mũtino wa barabara ũrĩa wamũtigire arĩ na wonje wa magũrũ make merĩ, ngingo na mũtwe, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte agĩe na thĩna wa kũhota kwaria wega ta ũrĩa ndagĩtarĩ wake aratarĩria. We realized that this patient sustained a bilateral lower limb fracture with the head injury. Also on examination, we got that this patient had old tracheostomy scar. Nĩongereire kuga Korir no arathiĩ na mbere na kwamũkĩra motungata kuma kũrĩ arigitani marĩ na mwĩhoko kũrĩ ũkamuma na njĩra na kũmũteithĩrĩria harĩ kũrĩha marĩhi maya. The bill has continued accumulating up to the figure that we have now is 965,000. That is the exact bill that we have up to now. And the patient has been alone, but he has been receiving care from the nurses and the medical officers. Ihoya rĩa Korir kũrĩ andũ a wendi mwega nĩ kũmũteithĩrĩria nĩgetha ahote kũrekererio thibitarĩ-inĩ ĩno, kuona ndarĩ handũ hangĩ yarĩgĩrĩire kuona mbeca ici cia kũhota kũrĩha motungata marĩa akoretwo akĩamũkĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane.